Thikũ nini kuma gĩkundi kĩa ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza metĩkĩra ũkinyanĩria wa SHA ũrĩ na gatithio makĩria kũrĩ arwaru a kũinũka. Rĩu gĩkundi kĩngĩ kĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ mambĩkĩte mbũkĩrĩra kũrĩ arunao arĩa megiritanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ gũkungĩria mũingĩ wara na ũteti thengia yao gũkorwo marĩ amwe a arĩa mahũragĩra marebe manifesto ya Kenya Kwanza. Ambunge Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia East, John Kĩarie wa Dagoretti South, RC Ng'ang'a wa Thĩka arĩa manyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Priesthood Fellowship Kahawa West maugĩte nĩ ũhinga mũnene amwe a ambunge gũtetia thirikari magĩetha ngumo ya ũteti no matirĩ na kĩhonia. Whoever is bitter, whoever is granted, whoever is pained, remember you might be pained, but you have a country. Remember, whatever you do, that you must not, never forget, your children, my children, our children will remain in this country. We cannot afford to tear down this country. Mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa ũthiĩte ona mbere gũtetio nĩ Akenya rĩu ũkĩoneka kũgucĩrĩria ũteti mũhiũ. Ambunge aya makiuga nĩ maherete nĩ ũndũ wa marĩa Akenya makoretwo makĩgerera no makauga ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtiganĩria thirikari. Yangu ya mwisho, let us agree, kuna maneno ambayo inatukera unless you don't live in this country. Ukienda kwa hospitali, it is true, inpatient inafanya kazi, outpatient haifanyi kazi. Majority of us tunaendaga outpatient, si ndio hiyo Wakristo? If it is not working, it is the responsibility of this government to listen to the people and make sure that the outpatient works so that SHA can succeed. Na nĩ nyonete mabũrũri ta Sudan. Sudan ĩno ĩtararĩrĩria ũhoro wayo ona ndĩrĩ thĩinĩ wa news. Andũ acio a Sudan, ithuĩ tũtanaingĩra thogothogo-inĩ ĩno ta bũrũri, Sudan nĩ mathiĩte makoiga Bashir must go, na nĩma Bashir ũcio nĩ athire. No ũmũthĩ tũkĩaria, Sudani ĩyo ona ndũngĩaria ũhoro wayo tondũ ĩhĩte ĩkeha gũkĩra Congo. Maugĩte mĩaka ĩrĩ ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo na moritũ, ĩndĩ aikari a gĩcigo gĩa kĩrĩma nĩ marahĩtithio nĩ rĩu makamoria matikae kũgwa gĩterenge-inĩ gĩa kũhenio, na oho makiuga o ti thirikari maratetera mategwĩkĩrĩra wendi wa Kenya. Maisha ya binadamu sio jambo la kuchezea karata nayo. Wengine walikuwa pale mezani wakipitisha hii SHA na wakituambia uzuri wa SHA hii, lakini kwa sababu hawawiani kisiasa na serikali, sasa wameona kwamba sasa itakuwa ni platform nzuri ya kupiga siasa, lakini mwananchi wa Kenya sio mjinga. Makosa ikifanyika tukubali kuna makosa, sio kupiga kifua ati kwa sababu fulani amesema SHA haifanyi kazi, tunaendelea na matusi kwao, makasiriko mingi bila kusameheana. Mĩario ya mbunge aya yũkĩte rĩ ũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũthiĩte ona mbere kũgagaya, ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua akĩoneka kumbũrania ihĩngĩca iria augĩte ciatũmire ahagũrwo. Ambunge aya rĩu magĩcora mbica ya gwĩtia ũrekeri. Ona maũndũ manyitana, let me say that because me, I like saying, ona gũthiĩ tũkorwo andũ arĩa twatembeire nao, including yourself, na thirikari ĩno nĩ tũkinyĩte handũ ngoro yaku ĩkaiga ĩ ndakaru, we want to say tũrĩ andũ and we are going to rectify and we are going to walk with the ways of God na kũringana na arĩa matũthurire gĩkeno kĩrĩa mangĩendire tũkorwo tũgĩthiĩ nakĩo. On behalf of this government, nataka kusema mtusamehe, tutasonga mbele pamoja, hatumuachi nyuma. Ibotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.